kia koina magarura mundu gwitwo Joe Modia unajira ngugeithirie muheshimiwa Koimburi ni ngumugeithia kinya thini wa studio thengio muno makiria Naomi Mwangi uroiga ati ngugeithirie your dad Salom Gakuru na familia yake yothe thengio muno makiria mundu gwitwo Philip Kamau kanjira mitambo-ini muno makiria Mase wa Ticha na Nyuki Ruda Estate watching good morning na ke mundu gwitwo Kamau DK wa Kaibaga karibu home, thank you sana. Manzi Wanae aroiga mitambo-ini muno makiria kuma kuria Kariobangi North nake Nico wa Barcelona kuria mwena wa Roli Barcelona Butchery, thank you muno makiria mundu gwitwo kama wa DK pamoja niwega muno makiria we kuria mwena uriko urajira kabisa powerful. Aha, thank you muno makiria mundu gwitwo Steve Ogene Kijabe twi hamwe muno makiria rushini rwa muthe tuthi na mbere na gukiaraniria Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni Kameme TV Kenya, gwiraga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kolire tene Maina Moini thank you kuma kolia Zimmerman Gishinga Jen thank you muno makiria thank you gukori ni Facebook live aria makiumirite na maragithia na mbere na gukiandika Maina Hile Gishuho thank you muno makiria tuthi na mbere gukiaraniria na ni tondu kiri ngoro gitikire kia hotana kwa ida nyambe negererie kama amora mwao ana nigetha akorwa gigitugeithia na weekend yake tumenyorera agitarie akiamba kuraka na mwaki kwero atia ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ngwiraga o muthenya Ngai athondeka niguo tukene na tucanjamuke koguo ni itua ria mundu ti Ngai ni atuite already na ngwiraga o ta uria tariu ndi hani ndirona switch yako ya gwakia matawa na ni itua riaku Kenya Power ni yakureheire thitima riu ni haku wakagie aiko ni urabatara matawa gakia hau koguo ni itua riaku gwakia itawa ria gukena na gucanjamuka gutekumakania muthenya wokira atia ni tondu uyu niguo muthenya uria Ngai athondekete tukene na tucanjamuke kihumo canjamuka no kenere kiumia giaku njuge njitagwo Gikama wa Mwaura ngoragwo gwa Kameme kayo ka muingi na rimwe ni ngitagwo guku kwa matawa maingi kuria tuonagwo microphone guku kwi matawa maingi weekend yakwa irari njega na ngwira rimwe ni ciaga kiugo kia Ngai na muthenya wa ira ni turerirwo o mundu ari na gitumi giake thi ino tari wina gitumi apati ya gukorwo niwe urehari kiratha hena gitumi kingi ya gukorwo Ngai akurehire guku kana warehirwo guku wina gitumi wi bururi uyu wina gitumi koguo umenya gitumi giaku apart from kwani mbeca tondu twekireire maundu ma kwani kana kwigwatira motonga tukaga kiria Ngai atumire turehe thiini wa Media Max amukira ngeithi kuma mwaki wa thuri a kiama kuma itura ria Ngungu gukuria Gatanga matongoretio ni chairman wao witagwo Mbugu wa Mungai maranjirire ndakinya ha ngugeithie ona ni ngora ndi muthuri wa kiama na ngwire ndi muthuri wa kanitha ni njuga kiria gia Kaisari gikorwo gia Kaisari na kiria gikia mwathani kia mwathani tutigukite kwaria ici tugukite guchambua ngatheti thank you na ni undu mwega muno makiria na uikaranie na athuri ti undu mworo haya uhoro wigie Kiamba maundu maikarite hari undu mworangenia na Kiamba na njuge ni nyambe njeherie Unda na Jubilee nyambe njuge ni ndirakenio ni andu a Kiamba na ngwira ni ngaikia kura na koguo ndi interested party ko no kindu kiria kirangenia weekend ino irari busy na ngari ni irahitukanaga mugithi uyu na mugithi uyu kahitukana tari ire irangenirie muno hare Joyland aya ni marageithagia ria na ti riu inyu atongoria ni inyu mwe ku andu akau maraiga atiri we mundu ni ari ekuria ri no wanyita by the end of the day ni metikirite atiriri andu ani guka mokite gutucerera ithui tugathurana njuge kwahota gukorwo na scenario itari onekana kundu ati mundu ahota gukorwo ni warathurwo ti kiama kirathurwo either ni Kawanjiku kana ni mundu gwitwo Karirio gathurwo tondu tariu kwari na thoko nene muno ya Unda muthenya wa Saturday kuria gwitagwo Ndendero ni ukuona kuri aria mekirite t-shirt cia Jubilee na aya makiria Unda kinya tofuti makire na tu na matire na thina makiambiriria kwana kamangireha na iguru no ndeciragia atiri maroneka kamangireha na iguru niguo makenia aria makimanete kanyamu hacokire agiuka andu angi makimera atiri makirana atiriri we ni tutigei wana turahurana na turi guku koguo ni kuonania atiriri andu a Kiamba ni makinya level ya kumenya atiriri
rekei moke o uria woka ri rekei tukamwamukira he mundu utari uramenya he mutumia wikuo muno na mutumia ucio ni areka campaign na energy njega muno na ndaraga kiamba koguo ona tukiroraga Kariri na mundu gwituka Wanjiku no kuri angi mareka campaign thiini wa Kiamba no kindu kiria kirangenia muno na Kiamba ni the way campaigns are conducted ona irori cia semania bara ati maikanirie mahiga ni kuga atiri uguo ni kuonania atiriri kihumo ati Kiamba ni menyete nie ndi kihumo kana nie ndi gikama nawe wi kihumo mundu ni arugame murugamo wake ningi angikorwo he kanyamu karoka ni turie we ria mwena waku na nie ndi mwena wakwa na hwaini ni maroka kuria he gwitu kuma kwega inyu mwenegero inyu muigirirwo ki riu hwaini wahota gukora campaign ria irakigirira wega ni gukorwo na andu aingi tondu mundu ni arikiroraga inyu murihirwo ki riu koguo tumaundu tu ni turathie na mbere Kiamba na njugite Kiamba ni gwitwara o ta uria rui rwitwaraga rwiyethagira mukaro Kiamba ni kwirehe thank you na twita Kameme muthengi wa ruri kana Kameme TV we are not here to say ati ni gwa Kariri kana ni kwa ng'ania reke Kiamba itwire matua mao kuringana uria campaign ci gukorwo igithie na mbere na undu ucio ngikuringana na uria moi andu acio thank you muno makire ndaikene ni kuigwa andu a Kiamba ni ati matigwetikira gukorwo makihorithanio ni ateti ati ni tondu ni woka na rori ino esa nie no nie muru wa nyukwa eno we muru wa maito uguo ni kuga cio na mutongoria wa bũrũri ugire ni turi eno citu ndugagitige mbeca uragitiga mbeca ugithie nako ndwambe woe ona ni uru muno icokecie muhuko ku atari kuonia Ngai na tondu ni njuga atari cigukite cibangirwo kuhuthirwo na campaign ti guka gute mbeca ni guka kuheana na tondu ndinaruta muhuko wake rire indo na ikiragwo no citu to cigithiururukaga guku bururi-ini kindu giothe gi bururi-ini ri kana gi bengi ki moko-ini kire guku bururi-ini indo ici ni citu wega muno makiria andu a Kiamba no tugithi na mbere na kumurika uria mugukorwo mugithi na mbere na gwika no undu wa mwanya no undu munene ni ati ni wega kuiga thayu gutikana igwike mundu woire iga agikirie muru wa nyina ni tondu wa muteti ni tondu ateti aya ni wira maretha na ni gite maretha nie niguo njugaga no we ugutura uguikara hari na muru wa nyukwa muguikara hari na baba guo ni tondu rakora nginya ringi aciari matirakiguithania mundu uria meguthura no gaturu kohoro ni tuige ithayu na urumwe na tukigite nginya covid ni tondu kirirathira tuingire thiini wa ngatheti-ini citu na tukwambĩrĩria na ngatheti ya People Daily na tukwambĩrĩria na karatathi ga keri kararia ki kararia uhoro wigie aria maraikirie kigeranio kia class 8 ni tondu riu kamwene ni gagukorwo magithura thukuru kana thukuru iria magititwo ande kuko muthenya wa rucio ni magakorwo magikimenyerio neteo thogobia muthenya wa rucio arutwo milioni 1.2 ande magakorwo ringi makimenya magukorwo makirora na mwena uriku undu wakorirwo ugikirugamio kahinda kahitukite thutha wa gukorwo gukirikana ati mutaratara wa gucagura thukuru kana warutwo gukorwo magitumwo thukuru ndwakorirwo ugikwo na njira iria kiagiriire Professor Makoha agikiuga ati ne gukorwo agithingatana na ndeto ino niguo gutigirira uthuri wa thukuru kana arutwo ni matumwo thukuru kuringana na mutaratara uria ukiagiriire koguo thutha wa wetereri wa ta mieri iri riu kahinda ni gagikinya ni njuge atiriri ministry ya githomo igitacukia ikinya riri njugaga yari so strategic tondu ugicagura thukuru tene nema no tukorwo tukihinyiriria aciari tondu aciari ni meciragia ni megukorwo mamenyete niguo makimenye fee structure ya thukuru iria ciana ciao iragithie no hindi imwe no weheragia siasa nyingi muno cikoragwo thiini wa mathukuru siasa ici ciukaga na njira iriku kihumo ciukaga na njira ya gukorwo mwana waku ni aretitwo alliance no kuringana na fithi iria kiriho kana maundu maria mariho ri ndungihota guthie koguo mathenya mau matigagwo ni maguragwo no wanyita riu mundu athiaga riu ministry ni hotaga kunina siasa ici na igacikunderia na undu wa gukorwo duration iria marekereria mathukuru maria marathio ri na iria andu magathi ku report kana arutwo makaripoti thukuru ri very close na ngwiciria niyo yonekire ni yagirirwo ni gukorwo ikigucagucio tondu mutaratara uyu ngiarikire tene
ikinya riu ringi ni ati gutire murutwo urarikirie kirathi gia kanana utagirirwo ni gukorwo agithie form 1 gutekumakania ni wetwo thukuru ino kana ndunetwo thukuru ino. Provision eho kinya mbeca ciaku cia tuition ni irihitwo kana ni igukorwo ikirihwo ni thirikari. Koguo kiria ta ciaca iria irari cia last week kiria kiho kiagirwo ni gukorwo gikirihwo thukuru kana ciana ikiingatirwo thukuru ni gukorwo ni either irio cia kuria kana marihi ma boarding. No tuition ikoragwo rihitwo ni thukuru. Twathi marihi metagwo ma primary. Primary no ukorirwo ni muiguithanirie ta aciari kigeranio turenda gwika maybe kirarutirwo ciringi kibao maundu macio mothe. Na haha niho kihumo gwenda kwira muciari na no nyoneke ngiaria uru no wira witu ta aciari tondu muciari to guciara. Wira witu ti kurekereria thirikari mwana wakwa. Ndina responsibility kana ndina uigiriki gutigirira ni ndahe mwana wakwa mathomo maria magirire. Ti thirikari ni yahe mwana wakwa mathomo maria magirire. Thirikari ni facilitator wa githomo. No ni responsibility ya muciari o njira iria ciothe angigera kana ekugera through bursary guthii kuona MCA guthii kuona mubunge ona kana kuona governor. O njira iria ciothe ungigerera ni responsibility yaku gutigirira ni waigithia ni wa invest thiini wa mwana waku. Tutige siasa ati ng'ani arauga ni responsibility yaku kihumo agikorwo wina mwana ucio kugia mathomo maria magirire. Kihumo ni njui twathomire na thina na twathomire riria kahua gokire kagwite o ithu tutingiuga twathomithio na kahua. Koguo twathomire hindi agathiaga uguo. No mami witu kana baba witu ni athiaga kundu agatigirira magana maya mugwanja turetio makigeranio niona onokorwo ekuriha ni twaingatangagwo. No by the end of the day no twakinyire haria turi muthenya wa umuthi. Na ni ngwenda kwira muciari uria urerorera Kameme TV muthenya wa umuthi wira witu to kugia ciana ni hari na responsibility ya kurera mwana na mwana agiuka twiragwo ni ukana thani yake no ndokaga na githomo giake. Githomo ni gwethwo giethagwo. Koguo muciari ona tugithiaga form 1 na maundu maria mangitureka reke twitikire ati hena responsibility witu hena roro itu ya gukorwo tugithomithia ciana. Wa muico wigie form 1 selection reke tutigirire na cio ciana iria irarikirie for kirathi gia kanana imwe ni iranjitio horo wa boda kumana na gukorwo ni kwari na covid. Koguo ni ciana ingikorwo ni irenda muno mawira no ni iramenyerete kuhutahutia mbeca no uigiririki wa muciari hamwe na thirikari tondu ni twakiheire thirikari responsibility. Koguo ni wega cifu na sub cifu makorwo makirora muci uriku mwana ararikirie thukuru na matigirire ciana ici ni ciathie secondary. Na no wega kuria gukire na thina nie njugaga mwalimu munene ni muhe uigiririki na ni muhe ugi uria wagirire kumenya ka kiumo no hote kuriha thukuru kana gikama no hote kuriha thukuru kama mundu ugwitwo mucai no arihe kana ndagiria ni oi guthurania kuringana na pattern ciaku cia mirihire. Koguo tutikamaikirie mahiga no form 1 tutigirire ciana ni ciathie thukuru gucerithirio wa gukorwo tugitangatha maritwa kihumo ri ti kuga ciana ni icereirwo ni guthie thukuru ciana ni ithie high school ni undu wa bata muno. Thank you muno makiri no akiwa we muciari o mundu ari na itemi ria kiria gutigirira ati mwana ni amukira githomo kiria kiagirire ni tondu kiu no kio ungigaira mwana migunda ni yagithirire no githomo gitigithiraga ona ria matakiri na mawira magitwo interview rucio mundu aguthie na certificate ni tondu ari na githomo. Tuthie o karatathi kau ga keri uhoro wigie no ugukorwa githuro kuri na amakamishina atatu na aria marendekana thiini wa kamiti ithuna meka IBC aria riu magukorwo magithurimwo ni 36 thutha wa gukorwo ringi andu 669 gukorwo magikitie marua ma kuria wira kore gwa kamiti ithuna meka IBC. Atumia ni 36 na kuragituika magukorwo mena kanya kanene undu uria ukoretwo wikuo bururi-ini uyu atumia ni mari opportunity gutukira na ni wega twitikire
na maundu mothe ni merehaga twanakorwo tukirwira ihoto cia atumia kwa ihinda iraya muno na maundu mangi matifocagwo na ni njiraga andu onoguo gwekerirwo ati ambunge makorwo anga ni tuthandi mwena uyu kana tuthandi mwena uyu in due course ni njugaga time ni eheanaga opportunity ria njega muno na agikorwo atumia ni monanitie no matongorie thiini wa ikiro itiganite cia bururi time ni kumahe ihinda riao it will create an opportunity for them tondu ni gukoretwo na affirmative action nyingi muno cia gutuma mutumia riu afeel we have equal opportunities tariu tungirora thiini wa Kameme TV opportunity ria winayo niyo Wangeci enayo mukite thiini wa platform equal gutiri ati kihumo ne munene gukira Wangeci koguo ni kuonania ni tukinyite githomo ni gitukinyitie level fulani thutha wa campaign nene ri tutirabatara campaign teyo ringi tondu riu ni tuigananitio ni mahinda njugi atiriri ma commissioner maria matatu meho muthi ri othe ni arume koguo atumia mena opportunity no wikore kwina atumia eri kana atatu megukorwo tondu hena mathenya mana magiyo ni kuihurio koguo no makorwo othe cia atumia no gukorwo na atumia ingi no tondu umwe kiwatho no tondu umwe na gukorwo na arume ingi koguo indiria na arume haha kana boy child haha ni egukorwo akienda gwiciria muno tondu kiria gita guga kirikaniro no ni gatiba no kirikaniro gia bururi no ni gatiba ga bururi gatiba ya bururi yugaga 2/3 ndiugaga athuri kana atumia koguo atumia no makorwo mari aingi kana athuri makorwo mari aingi bata ni njende mwe ndikahinyiririo athuri matikahinyiririo na atumia matikahinyiririo koguo kwina opportunity na njuge haha ni undu wa uria githurano gikuiriire gia 2022 twambe tutigane na maria mari igoti-ini megie referendum ni undu wa bata muno gukorwo tuihuritie mathenya macio niguo andu aya manjiririe gwibanga ciigi githurano ya 2022 tondu kwagirirwo ni gukorwo mwaka umwe mbere ona ni mwaka na nuthu mwaka umwe na nuthu mbere andu aya mari thiini wa ofici na ni manjiriirie gucoci indo iria ciagiriire ni gukorwo ikihuthika thiini wa githurano kiria twerekeire na ngwiciria through committee no ya gu shortlist na itago selection panel ni tugukorwo na candidate iria magiriire na ni njuga hindi imwe ona tukirora kana ni atumia ingiri no wega kuona mathenya mau ni maraihurio no magetha mundu utakura ndo ni githurano kiu kingi hena umwe worire githurano gitigetie hanini muno makiria nie ni njugaga atiriri kihumo hindi imwe gwika maundu mamwe ri gutacukia makinya mamwe ni kuonania ndwakinyanirite gukorwo wi hau na njugaga he mawira mamwe tangieherera no wehere thutha wa guconduct githurano uge ni ndaigire ngatiga ni ndarikia githurano no ti ukage kweherera riria kwina wira muingi ningi the way andu matigire mawira it was so questionable oya aratiga ni tondu wondu uyu oya aratiga ni tondu wondu uyu maundu macio ni magirirwo ni gukorwo makimurikwo na turetikia IEBC ni gugikorwo i fully constituted niguo ihote kurikia mawira maria yagirwo ni gukorwo ikirikia gatiba thagio muno makiria turathi na mbere na kumurika maria mekirirwo orito thiini wa ngatheti cito twina gikama wa Mwaura na mbere nene nyambe ngoro gikumenyithia ati Ginland Housing Development Company Limited ni makurehire ofa njeru mweri wa gatandatu hari broti ciao miene tiganite broti riu ni iguithitio bei mweri wa gatandatu na njira nene magakienda ukorwo kihikana nigetha ndugakorwo ukiurwo ni kanya gaka mathogora meru ma broti takuria Juja Pharmacy ni 180 nacio broti ria marakwendagira 300 nacio ni 280 kire mambogo ni 250 magakuhereria ciringi 50 oro uria na mena ingi cia 180 naguo kuria mutarako wa Rwamburi mena broti cia 450 broti ciothe cie kundu kwina mai na thitima o undu umwe na bara ni njega na ni thondeke wega muno makiria Ginland manyitanite na Equity Bank niguo makorwo magiguthondekera mubango mwega wa kurihaga kuma 8,000 oro mweri kwa hinda ria miaka 3 na warikio kanengererio title kiraniriye na umuthi kutukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828 avuzi ciao ciekuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githuraikia 44 hari iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building. Ginland Housing Development Company Limited
hoya plot all affordable tugithi na mbere na gukiaraniria o tugithia na mbere na kumurika maria mekirirwo uritu thiini wa ngatheti-ini citu rucini rwa umuthi na ngumenyithie ndio na ciringi ngiri igana rimwe na ciringi ngiri 60 uguo ni utengere thiini wa thimu-ini yaku tugithiaga na mbere na gukiaraniria mpesa paybill number 429393 akaunti ni marenge kiugo jazo tumeigana rimwe ni gukunengereria ciringi ngiri 60 kana ciringi ngiri igana rimwe paybill number 429393 akaunti ni marenge kiugo jaza utumeigana rimwe ni gukune ciringi ngiri 60 na gukirio kuinukia ciringi ngiri igana rimwe tugithie na mbere na guteretanga tukimurika maria mekirirwo uritu twambe tuguthuke karatathi-ini gakana na karatathi gakana haha ni uria maundu marahanaga ki weekend na cia kiamba tutie kwaria muno ni twaciaria na Jubilee ni ironekania rita ria mbere igwite na full force kuria mwena wa kiamba nginya ngojiri ndiramuonire kumena kindu kiria tungiongerera hau ni riri hindi imwe ta kiama mungienderio guoya muingirie heho ni mugukua hindi iria Koimburi arahotire thiini wa itura na Koimburi ni murata mwega tondu agituraga Juja ni mundu wa andu a Juja hindi iria Koimburi arahotire Juja andu maronire Jubilee ni yakua no ni wega wiyuria atiriri no Jubilee iruzite thiini wa nomination iria ikoretwo igithie na mbere koguo ni wega kwambiriria kuona maundu tiga kuona maundu na wave iria ikuo rora analytically kana politically urore atiriri to ni kurari na ithurano ingiri no Jubilee iraruzire kiama kia ODM kiriga kurus kuria matungu gwetagwo matunguru kiriga kurus matungu no not matunguru kiriga kurus matungu na gikorwo kibita muno to ni kionire guko gwa thirikari na makiugaga mari thirikari-ini no gitina tuma marege gwika campaign cia Bonchari na marahota thiini wa Bonchari uguo mungienderio guoya muikare na guoya ri kiama ni giathira na kiama githiraga uguo thutha wa andu kugura guoya na makona atiri ni twathira no ni tondu ni kurari na githurano kuria kia by election Juja tariu by any chance Kariri agitwika ni ahota kia bari kiama kia Jubilee no ke revival no kungituika kiama mundu gwitwo Kawanjiku ni ahota riu ningi mekuga ni giathira na mwetikira ni giathira no gukua mugukua kiama ni gukua gigukua so uria maraumirire muthenya wa ira tariu kurerwo mutigatumiang'ania guku kaya yangi maratuma angi niki no wanyita koguo agikorwo Jubilee ndirenda gukua no muhaka itikire atiriri kana gukorwo na members yao maraiga atiriri ni kiama gitu turoka gutetera ni maumire moke kuria kugwitwo kiamba tondu ona aria angi aunda no maroka kiamba matige gwitigira ati andu mekuga ati andu mekuga ati reke moke medie cera ciao uda yuke edie cera ciao by the end of the day na muikari wa kiamba uria ni umwe wao ni gikama ugakorwo gitwa itua aya sawa tuthie kuria karatathi yo kana tuhuti horo wingi ndugamano ri kuretwo ho gatigati agicigo kia Mount Kenya ni kuri na mucemanio wari kuria muthenya wa Jumamothi kuria mwena wa Nyeri kuria na mucemanio ungi urari kuria muthenya kuria mwena Nyambene na mĩario mĩingĩ irakorwo ĩgĩthiĩ na mbere mũno makĩria na nĩ kũroneka rĩu ta mũciĩ wa Mount Kenya wambĩrĩirie kũgĩa na mwatũka gwĩkĩga atĩrĩrĩ kĩhumo mũthuri ũmwe mũrata witũ mũno no warĩ Gĩtonga na nĩ ahurũkire rĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ arwarire thutha wa kũrwara kĩmwana gĩake kĩmwe kĩamwĩrire awa tuonie kũrĩa wanĩkĩte mĩatũ tuona ko gũthiĩ na baba wao nda korirwo na ihinda ria gukorwo agika mituki gukionania tondu ngwiciria ni athuri aria makiri ugi ni mandikite will uria kungithie no awa ni imire thibitari nake mwanake akirwara oka akimwira morio ndirona kari gukunjirira miato yaku ndera kuga atiriri hindi imwe ri ni ndi a firm believer ati maundu maya mothe no maninirwo ni mundu uyu na gitini na mathina maria mothe turagerera ta gicigo kia Mount Kenya ni ciana irahurana sikienda kumenya wiru ihana atia na no ikoti wiru ya baba no ni wiru ya andu a gicigo kia Mount Kenya na ni ngwenda mwiroreri wa Kameme TV anyite wega wiru ya andu na wiri ya mutongoria wa bururi is very important when it comes to Mount Kenya. Ndaigo guo ni tondu wa riri kira itwe kwari eika.
Tarau no ukore andu aria maretwo Ameru kwina Kiraitu kwina Munya na kwina mundu witagwo Senator Linturi na kwina ungi wa Tharaka Nithi witagwo Kidiki Kithure. Andu ayo othe mena o mundu ena ambition ciake. Macoka marehe mundu witagwo Muturi. No anyita nake Munya arauga atiriri ona mukiaragia ona nie ndi thiini wa ithabu riria muraria thiini wario. Koguo o mundu arenda kuroketi haria he hake thiini wa siasa cia Mount Kenya. Mucemanio naguo ni wekwo kuria gwitagwo Nyeri na mo magavana na atongoria matiganite mauga atiriri ona ithuĩ nĩ tukaruta mundu out of kuga nĩ tukaruta mundu ri nake uria iga ithuĩ na ithuĩ tutire ciana cia ndigwa ona ithuĩ no tuhote kuihuria haha. Uguo ni kuonania he kindu kiraga gia kurehe atongoria aya hamwe. Na ngauga atiriri undu uyu ni wa bata muno ati riu ni turaria wetha turaria turoranite o kana turoranite o uri ni kuonania he kindu kirahia gatagati ka Mount Kenya. Wetha andu mekuga ni gwatukana kiratukana he miario irathie na mbere thiini wa Mount Kenya. Mwangi wake Ujuri arari na guku Kajiado nake na bathi yake kuria ena aigaga ena kagui gake karia karathie ihita-ini riake na thimo ciake. Wathie Kabogo eno uria arenda kuga Mwangi wa Iria eno uria arenda kuga wa iguru taguo ri Kenya Njui taguo Kahiga wa Nyeri taguo othe ni megucoka makinye handu maugi atiriri tondu twarithio uri ni atia turauga. Uguo ni kuonania atiriri ni gugukorwo na metha ni gugukorwo na handu hagaikarwo thi na hagaikarwo thi ri Muturi ndakaga. Uguo kana ni tuhure coronation ya Muturi ri Muturi ni extra tari wira arari kangima. Koguo ni aima thiini wa block weretwo Mount Kenya East ni oka West arauga nie kiria ndina bata nakio ni kuiguithania andu na thayu na ni siasa na njugie undu uria wi wa bata ni atiriri no tukinye handu no tuhure Muturi no umenya mundu uyu na miaka 8 ari wa gatatu thiini wa ranki iria cingirwo cia uthamaki thiini wa bururi ni mundu wina hinya. Wa keri ni mundu utakoretwo ngathiti-ini riu ena ciumia 4 headline o muthenya nduraga gabisa gake. Uguo ni kuonania ni hari no ndu urekika thiini wa muturire wake na gugitwa atongoria ona thiini wa wetha ni Mount Kenya yothe ri Muturi ndakaga methe iguru. Andu ayo othe mare position undu kukiario meario ri ni magakorwo ho. Na ni he kindu kimwe ngwira mwiroreri ni njugaga keki ya bururi ndigayanagwo ta keki ya uhiki na andu makanyita wega hau. Keki ya uhiki ukaga uritio tunetwo ithuothe no handi horagio tondu ndakunengera ri ndakunengera niki wanyita na njuge o ringi tondu niguo ngoretwo ngiuga thiini wa haha Kameme TV ati thirikari ndithuragwo thirikari ni guturwo turagwo andu aria mathuragwo ni atongoria. Koguo andu aya ni kumenya mamenyete niguo tukorwo thirikari ni no muhaka njarie na niguo Mount Kenya heo gitio ri no muhaka ukorwo na muikaikanio tondu ciana ici ciothe baba wa watari araria ri no muhaka cikaikanie na kimwana kimwe ni kiraiganie ni ndiraigua ndina kiro cia kuigana. Koguo mutitimuko uyu ni njugaga ni minyonyo ya siasa na mwiroreri wa Kameme TV minyonyo eno iguthie na mbere kinya coalition iria ciagirire ithondekwo thiini wa thirikari ukite ngirikia gutiri hindi ngai aria confuse a Kenya. Mutongoria wa Mount Kenya ni akonekana ihinda riake ria kinya. Aya, thank you. Tugithi na mbere tuthi karatathi ga gatano ndio woni waku ni uriku no tuthi na mbere kwaraniria Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya, ndumiriri ni 218 igire twaranirie we urona maundu maikarite atia ndetu ino no tugukorwo tukimitambrukia na njira nene thiini wa ithaa riri ringi tuguka tondu no akeigua Mheshimiwa Koimburi na kiama kiria arokire na kio na kurari na ngucanio nene muno makiria nake speaker Kagucia tuko tukiurania nake araikarite mwena uriku nawe woni wake ni uriku iguru rigi ndeto ino ninde tuguthi na mbere kumiaririria thiini wa ithaa riri ringi tuthie karatathi ga gatano na atongoria akore gicigo kia Nyanza mena hau ni tondu wa homeno ya kuria India ni tondu ni thiite na mbere na gukigia miri na ni marenda makinya mana ihenya makoro magitacukio niguo gutigirira homeno ni yahaitwo na andu makoro magikiheo janjo ya COVID-19 na ndrona nginya na uteti kuria Kiambu na inywe kayanga murogire kambe kahituke mutirakĩmenyerera uguo muno ni njugi atiriri hindi yothe kungikorwo na mweke
Mukenya kurira watho ni endete muno ona tutitiaga watho ati ni gukorwo turiega niguo tutikanyitwo tariu kwirwo ati irabu ciagirwo ni kuhinga thaa cigana ona kana mikawa ti Mukenya ati wendete gutia kiugo kiu no ni etigagira no akorererwo gukorererwo kuu ri nikuo thina koguo kiambati ati kwina ki kana ki ningi hindi imwe ni wega kuhe andu level playing ground akono wahe UDA mweke he Jubilee he ucio ungi wa PNU makorwo na mieke iganaine oko merwo kwina covid othe merwo kwina covid uguo niguo siasa ingithakika wega koguo hindi gwakinya kwina siasa kana maundu matiganite motongoria ni wega akorwo kwina watho kurekererio wigie kiamba ukorwo ukinyita andu othe undu ucio ungi tuthie kuria Nyanza ni undu uramakania muno tondu o muthenya kuma like 3 weeks ago Nyanza ikoretwe gitongoria kuri cases iria iraregistrwo o muthenya na ni undu wagirwo ni kumurikwo muno kuria onokorwo gukubidi thirikari ikorwo ikihinga handu hondu ucio tondu riu ihutitie kinya county iria ikuhiriirie county cia Nyanza koguo ni undu thirikari yagirwo ni gukorwo ikimurika na ni njui mutai wa Kagwe ni akoragwo na ataramu aria magirire gukorwo makimwira riu county ino ni na kwi maundu mangi Anyang' Nyong'o ta governor wa Kisumu akoretwo agitasukia makinya mau akoretwo agitasukia gutigirira murimu uyu ndunaene ungithie the neighboring country ndo ni magikuhiriirie Lake Victoria gutire thukuru irathio Uganda ni tondu wa murimu uyu koguo ni wega ona ithui handu ho kiambate kuma Nyanza ri thirikari itacuki ikinya ria na ihenya tondu hindi ciothe turahinga bururi kihumo gukoretwo kwina thina wa andu gukorwo ati no kuongerere rate cia crime tondu andu makiagire wa gwika kana whatever you do as an economic activity igakorwo ni yacoka thi na andu maga kanyamu majagia gwetha na njira ingi koguo ti wendi wa thirikari kana wendi wa Akenya gukorwo bururi ukihingwo no agikorwo kuhingwo kwa migiko kana mihaka ya githumo no guteithie tutikaeneze murimu uyu ri handu atuhinge bururi mugima ri o to uria twahingirwo county ithano ri no tukorwo tukimurika uria tungiteithia githumo na tuteithie bururi at the same time aya thank you muno makire tuthie na mbere na kumurika gatheti karatathi ga gatandatu ndrona ni munene wa watho uramurikwo haha Attorney General Paul Kariuki Kihara na kuragituika masira maria thirikari itete masira kuma 10 mathiete marumaniriire tutekuriganirwo ni ucira wigie BBI uri wakire kure igoti-ini ni kwirega utuika CS matire hau kurigana na watho ni mugaru na watho turi au kuigwa tukaigwa ica ikuhi kuragituikire nige gutwara kindu ta JSC o ndumwe na judiciary rungu rwa mutongoria wa bururi na ministers ningi ndu cio ratuikire ni mugaru na watho riu agikiuria atiriri ithina niki Kihara mawatho maramugutha cenga na njugi atiriri twari na mundu watureheire ati murata wa igoti etagwo Amicus Curiae etagwo Githumu Igai Githumu Igai ni arugamiriire bururi thiini wa International Court ICC no ngiamuonire akiruta mawoni make ri ona ene waigua ni turi Attorney General Kihara ni muthomu ona githungu giake ni kiega tariu ngithikiriria maita maingi aragi uhoro wa collegiality riu ndimenyaga collegiality no nitakurehe honge cia thirikari cirutithanie wira hamwe niendete maundu macio mothe judiciary and you know aimite thiini wa judiciary no wali president wa court of appeal kugu tura expect atiriri tondu ni mundu wi watho ri ni mundu wi magoti na anakorwe president wa igoti riu ritagwo court of appeal ri ni oi maundu maria magirirwo ni gukorwo magikwo ni mutongoria wa bururi na ngwire niwe mutari munene wa mutongoria wa bururi when it comes to maundu megie watho na andu aingi ni makoretwo ona ni ndita mwandiki wa mohoro ugakorwo wina kiuria kigie mundu uyu ni tondu waki ungikorwo urarus o cira wothe urathi igoti-ini ni kurus the next thing ni ku appeal ura appeal no menye o uri ura appeal macira no gu ura incur cost as a government koguo ona gukorwo no cokie cira riko no hote no undu umwe wa kuga atiri thirikari no yahuthira mbeca extra na koguo kwandikitwo ni gatheti niguo Akenya ingi mareciria ati mundu gwitwo Kihara hena gathina nako
as far as advice cia mutongoria wa bururi is concerned. No ningĩ mundu ni aroraga atiriri he maundu mangi twagirwo ni kuroraga ni watho wina thina kana ni mundu uretwo kihara wina thina tondu ni tariu ni ndireyuria na no oru gucoka haria twari last Monday ni wega kwiyuragia atiriri hindi imwe wakinya ni maundu megie tariu uria mutongoria wa bururi ahetwo mandate ni gatiba waheo mandate ya gukorwo ki appoint koguo mundu gwitwo kiumo ni kuga atiriri waheo mandate ya kwirwo atiriri ni marireha recommendation if there are recommendation wita mutongoria wa bururi uhetwo uigiririki ucio ni kuonania atiriri wina mweke wa kuria kiuria tondu ni recommendation you are the appointing authority no toria mundu oire kirikaniro na iguru witagwo judiciary na muturia kioya uguo noguo mutongoria wa bururi oire kirikaniro na noguo kihara oire kirikaniro uguo ni wega tuyuragia atiriri ni rakuna iho thiini wa watho ikani kihara ragwa kirathi maundu macio mangi tugiform andu megwitwo wa CES kana tuki appoint maundu maya mothe guothe ni kwari na ciuria cioririo na twathii kuria ciuria icio ri ni twaheagwo wanja does it mean mutongoria wa bururi ni aheirwo advice area itagirire koguo blame ino yothe thiini wa watho no turore ki watho na no tuone ona mundu gwitwo kihara arionaga problem no ririkane ari president wa court of appeal koguo ni mundu wagirwo ni gukorwo akimenya igoti riroraga ki ko ni ndareherwo cira uyu na no wega akoragwo akirora uguo ko ni ndareherwo cira uyu ri thiini wa court of appeal ri ingia urora na njira iriku ndagakihiuhe ukenagia munene wake agakimwiraga haha twiko guguthio handu wa ningi gutengeraga igoti-ini ukorwo tugicokia macira riko aya thengio muno makiria ni ndeto tuguthie na mbere na gukirumanira na to macira makiria kuri igoti-ini karatathi ka mugwanja ni horo igie lenku na Kedienye gukorwo makigucaniria giturwa kia gavana kuria Kajiado na marai korwo magikaniria ciugo igere ithatu Oparanya nake gukorwo akiuga munini wake no wagireirwo gukorwo agikiyukia thutha wake gukorwo akiinikiriria uyu aletwo Philip Kutima ucio ni ciegi utati na tuthie karatathi-ini ga kanana hena ndeto ya karatathi ga kanana ngwenda gaturore iruregie haria mwico hena kimwana kiroragirwo kuria Igembe South na handu ha family yo gucakaya ni kuruga mararugire iruga inene muno makiria na marakungwira na njira nene muno makiria kimwana gikiretagwo Jadiel Kaberia kana Kaveria na ni gikoretwo gicukeirwo kirenda akuraga nyina na nikio giteithe gikinyitwo na kirakoirwo kiarekererio kiroga kirageria kuraga nyina naguo muingi no amwira we riu tutigucokia njera we ni kumbekwo riu nyina aroiga kirenda gakunyinukia makenete muno riu reke njuge ati ni kwiriga ungi kuria Githunguri ithanduku riake ni guturwo riaturirwo na mbao riahurirwo mbao o ruria ruoneka hakuhi athikwo na mathirebu agicoka agerirwo uria mumugira na giti wa Ngamocari hihi na gukirwo okionwo ukaimo muone uria urenda ithanduku rigihurirwo misumari ti ria gukunurwo ni kuhurirwo misumari makihura misumari kwirikanaga irima riari ria futi 21 na ndathikirwo kwa wathikirwo gwa Kanju we na irima na gutiari na kirini ya kuharurukia ni guikia maikirie mwiri tondu ni oraganite Futi 21 guikio ni agiikio ithanduku ria handu ha gukoma uguo rikumaria athikirwo rirugamite yo uria turi athire noguo tiri wokire ni tondu wake gwiciria ni gukinyite handu na ndirakurire hindi ingi andu mena marakara na tondu ndaigua ni uthia kanitha andu a kanitha ni turorei maundu maya na njira ingi na ni ngwira kanitha hena responsibility itu tugwite tugakorwo na ithu ni twaingirira uteti tore uteti urathie na mbere na tugakorwo ni twahanana na aria mari aguku thi kirikaniro kiuga atiriri mundu gwitwo kihumo you should not be conformed by the patterns of this world uguo ni kuri pattern ikoragwo igithie na mbere bururi-ini no aya aitu macaguritwo ni mwathani ni magirwo ni kumenya atiriri mena responsibility yao ona thiini wa siasa cia bururi for there to be peace in this country for kanitha ina responsibility yao
ona ndini igwitwo aitheramu mena responsibility yao koguo matikate responsibility yao tondu marakara maria mena andu na hindi imwe ndireciria marakara maya ati merekeirio mutongoria wa bururi mamwe ni mathina mari namo personal ona thiini wa family kwina haro nyingi muno ugakora kaundu kani gatuma mundu athece mundu na kahiu gatuma mundu agire mucinga okia munine koguo ni maundu marathii na mbere thiini wa society ngwire kiundu giki kirathire na mbere kuria Meru ni kiundu andu marakiona na njira ingi kinya andu no maingire thiini wa borithi na merutire mundu tondu marona o twagutwara urarekererio ukarekererio o twagutwara ukarekererio urarekererio niki na ithuĩ tugakiuga atiriri inyuĩ mware muori ithuĩ ni tukuhota Yes, na niwega andu makimenyerera haya tuthie turore horo igie Daily Nation ndero twina ndagika ta igire uguo tugoka tukiinekeria mathane mathira Daily Nation iratwira uhoro ni tombe tuhutie uhoro igie Netanyahu oro hanini thwa miaka 12 ari ikara kando riu enja riu ni ndana menya uria rathire no coalition irafomirwo coalition irafomirwo araigwenja riu andu angi megukorwo makirora bururi wa Israeli ta wa Kenya no tutiagirwo ni gukurora na njira iyo tondu president wa Kenya ni ari limit yake constitutionally tau ndarora handu twatiga hau kienda page ya gatandatu ukona mundu ugwitwo kiunjuria kiuga hena mubango wa kuongerera ihinda mutongoria wa bururi ni amenya ni kuinuka arainuka na ni aramenya ndangithie mugaru na watho in fact ni augite ni arainuka no wanyita riu ukoraga hena mubango wa kuongerera ihinda na ni njugi atiriri thiini wa bururi wa Kenya mutongoria uria wanakorwo moigaga Moi ni arahurwo no Moi ahuragwo ni oko ni gikuyu kia muhurage giothe riu mutongoria itagwo Uhuru wa Kenyatta arahurwo ni andu ao we ni urenda gwiko riu ndireroragira atongoria matiganite makiaria uria thirikari ihana na thiini nie ni njugaga atiriri mundu ona atongoria aria magikorwo magiuka uda thiini wa Jubilee agikorwo kwina feria thiini wa thirikari ino ona twathomire thirikari itagwo Jubilee andu ni matige gutinda magithamba moko mwi thiini wa thirikari akorwo budget ina thina inyuothe mwina thina akorwo kwina thina bururi-ini inyuothe ni inyu mutureheire thina koguo mutigage kuga akorwo kurerwo thirikari na mubango wa kuongerera ihinda mwi thiini wa thirikari niyo marenda the other thing maundu mothe matingikika gutari na watho guthii na mbere thiini wa bunge koguo ni matige ku blame ati thirikari ni ireka ona ota abunge mena responsibility thiini wa kuria bunge koguo giko hena ihinda rirongererwo no bunge ngiongerera mutongoria wa bururi ndangiongerera haya kuragituika kwina tumetaga atia akunyaniri Mols thiini wa cabinet kana thundu-ini ya minister na kuragituika amwe ati maraikara mahingite karitho guo marete na ihinda turithire nigetha madikire ni maranyita mbaru munini wa president no tha ici ni ega muno makiria no ni maramenya ni kiria makiriritio uguo meteire kahinda ngwire atiriri ndakurire hindi iyo ingi twina mundu ugwitwo Solomon gitumi kiria gitumaga abunge makorwo na uhoti wa kuga ndira support you ni tondu ni uhetwo CDF utangitunywo no we cabinet secretary no winuke anytime you are under the mercy of the appointing authority uria wakuheire wira no wanyita achesa ni athire kiunjuri ni athire ithe ndwanyita uguo wi riu haria ni urona atiriri hoti ingiuga ndi wa kuria ningi ng'ani arege gugakorwo ari mutongoria wa bururi ni ngona giti na njugi atiriri ni ndonire Kiambu campaign igithie na mbere cia 2017 na kwari andu mangiugire we are the co-governors gutiri mundu wetikagira gukorwo ni deputy governor kana ki maundu macio mathire na mbere Kiambu na mutongoria athurwo hindi iyo aikarire giti na meri uguo ni kuonania ni atikire riu koguo onawe wi cabinet secretary ni wega kuyuria ati tondu ndathi ku support munini wa mutongoria wa bururi ri ni akaingira aingira ni akahe giti njoke njugi atiriri ite iria tuikarire umuthi turajiriria guciona thutha wa 2022 ni ngakorwo na opportunity 2022 ndenda kuga ati na njira nguhi kihumo riu
kindu kiria ki hakiri-ini cia andu na nikio raigua kinya Raila niranjia kuga uhoro wa Kalonzo ni 2022 na koguo ona cabinet secretary kana mundu uretwo PS permanent secretary onake no mwaka agakorwo akiona atiriri iniga promote woi kana ni guthira ngathira koguo no mwaka ukonanagia support na njira itiganite tondu no haria noho igitamana ukiingirane mwena uria ndukanakirwo ni wahuraga hindi iria wari thirikari-ini koguo no wainuka. Aya, thank you. Koguo kuri andu maukomena thina ta matiange. Okay, na reke tumureke horo tene tugie horo gatheti ya The Standard ile go horo wigi ati mutongoria wa bururi ndaroneka gukorwo ehariria gukorwo agicokaniriria kiama kia Jubilee no ndirero tutina mathaa reke tuhingire horo ucio ni twauhinga na njira kuga atiriri mutongoria wa bururi ni arainuka ni wega kwiyuria atiriri arainuka na kiama. Riu koguo angikorwo muri atongoria kiama ri ti mwetagirire mutongoria wa bururi save kiama ni inyu mwagio ni gusave kiama kana mukinine. Aya, kiugo kia mwisho mwiroreri wa Kameme TV marakara ni mokaga thiini wa muturire no uri ukuhandu marakara macio niguo umataga makiria koguo tutigetikire matuguta kana marakara makorwo nimo maratutongoria thiini wa mikire itu ya maundu wa muico siasa ciukaga na igathie na ni tuguciaria no undu uria wa bata ni ati o to uria twerirwo ni Mandago tutigacigage na guku thiini tucigage mahuri-ini niguo tukihihia cikaumaga o uguo ndugakuye undu na uritu thirikari ciukaga na igathie no bururi witu ni uturaga. Thank you muno makiria ona ni tondu gukorwo kiarahuka tene uguo tugakorwo tugikiarania no atuteithia muno maundu meri matatu ta ukimenya na twakimamenya na no tugithi na mbere na gukiaraniria kiumia tukirio hamwe muthenya wa Monday kiumia giukite Jumaine ni arehire thina watikina thina ho gukira guku ni tene guku ni kwega turakona indo cia mbeca tugambia muthenya wa kirathimo. Aya ni wega thank you muno makiria na ndina ciringi 60,000 na ciringi 100 pesa paybill number 429393 account ni marega kiugo jazo tumeigana rimwe nego kona ciringi 60,000 kana ciringi 100 paybill number 429393 account ni marega kiugo jaza utuma ciringi 100 nego kona ciringi 60,000 na no gukona ciringi 100